Twakinya kahinda karia gukwirite ntugukorwo na ndereti ya hwaini wa muthenya wa muthe ota mutugo wa muthenya wa gatano tukoragwo na ndereti tugakihutia maundu maria marakirikuo kiumia kigima na ningi maria marathie na mbere na gukuhutia we mwiroreri na uturo waku wa o muthenya ukari na maundu maingi marathie na mbere thiini wa sekta ya ugima wa mwiri ona thengia wa president gukorwo magikiranira agreement ya gatagati ga thirikari ya Kenya na America egie makiria ma ciringi bilioni 200 iria megukorwo magiteithiriria thiini wa matena matiganete na iria cigukorwo cigithaitira mirimo etiganete. Ndina Peterson wa Shira uyu ni murugamiriri wa kiama kia arigitani kana kuko guku bururi-ini na ni ekinyetie thiini wa studio. Thengi muno Peterson ni undu wa gwitikira mwito ni njui watinda kuria county-ini ya Naikuru na ni wetikira gukorwo ukiambata nigetha tukorwo tukiaraniria maundu maya megi ugima mwega wa mwiri. Tukiambiriria tu President ni uranire thirikari ya Kenya na America ni turakinyitanire turaheo besha na kuri na andu aingi makiri na ciuria nyingi cigie besha ici inyue murugameire ku. Thengio muno bwana Gicimo na nyanjerie na kugeithia mwiroreri wothe wa andu aruma. Yes. Na ndimucokerie ngatho ni undu wa gukorwo mukirehera andu gibindi giki kiria megukorwo makimenya maundu maria uria marenderea. Yes. Girimiti no ya uhoro wa gukorwo makiheana besha cia gutigira ati ugima wa mwiri ni urakinyanira ni undu mwega muno. Ni kurare na kieha muno hari arigitani aria mararutaga wira HIV clinics, TB clinics na malaria program na program ingi iria ciari under USAID na other donor NGOs na iria no Trump ni akoretwo agicieheria. Yes. Aige marathiaga gufutwa wira mwena uria ungiri hari arwaru aingi muno nyingi ono mataramenyaga kana ni mekwenderea gukorwo makiona dawa ici cia TB matekuriha dawa ici cia HIV matekuriha na riu hindi iria turona ni gwakinya gwikiranirwo ngirimiti igucokia mbeca ici cigutuma mubango uyu wenderee na njira njega ri na mbeca ikorwo cie nyinga ingiri ni undu ungikorwo ugitukenia ithwe turi ithuothe na hindi iria mbeca ici iroka ni hegukorwo na tofauti na uria cirokaga tene mbeca ici cianeagwo NGO ta USAID na iria ingi arafu NGO ino ri niyo yokaga ikandika andu niyo yekaga maundu ma guprocure dawa yani yekaga monitoring and evaluation ni aroraga mbeca ici ri ni ciahuthirwo uria ciagiriire no riu ri mbeca ici ni government to government kuga ciriokaga direct he thirikari na thirikari igacihuthira riu gathina karia kagiuka na karia kagiirwo kurorwo muno ni ati ni twina thina umwe munene muno bururi-ini wa corruption ungumania. Yes. Na kungiingira ungumania ni kuga ati uguo turageria kwehera NGO tondu turauga hari mbeca nyingi ta bilioni 6 ciroragira administration-ini NGO mbeca iria cingikorwo cikiingirio system-ini na ciike maundu manene gutigira nturakinyaniria ugima wa mwiri hari andu othe. No riu tungiaga kurora ungumania ona no ukorwo kiria mbeca nyingi kuri mbeca iriku iria ciguteithia uguo ni undu mwega muno. Yes. Na ni undu mwega hindi iria mbeca ici iroka direct thirikari-ini tondu ni iratu savera mbeca iria cingirahuthikire hau gatagati no nginya tutigirire gutire na ungumania mbeca ici gukorwo igithii haria ciagiriire no ni ndiru njega muno na ni undu mwega hari ithue twita arigitani no na hari murwaru ucio urari na kiha tondu ni arona gate gukorwo akiaga dawa ici. Na ndonire president muno makiria agitetera uhoro wigie SHA kuria na arakiuga ati ni iraruta wira na no iguthii na mbere na kuruta wira andu riu matanya ma muingi tha ici uguo twaheo mbeca ici kuri na ingi marakiugaga ati mbeca ici onao thirikari ya bururi wa Kenya ni rineanaga information yaku acira na yakwa igi ugima wa mwiri na maundu matiganite ta tutethererie hau no horo wigie SHA. Ni kurare na muhuhu ucio wa kuga ati no ukorwo data itu ni rineanagwo na no data ni very private na twina mawatho bururi-ini ma gu protect data ya itu nigetha ndigakorwo ikineanwo na njira iria itagiriire. No ninyonire umuthi kiria representative wa US kana ni Burns kana ni uriko akiuga ati tima
matigũkorwo makĩoya data ĩyo megũkorwo makĩoya kĩrĩa aggregated data matirĩoyaga data ya kuga gĩcimo nĩ athire thibitarĩ agĩthondekwo gĩkĩ hingo fulani kana data ĩno nĩ ya gĩcimo o marĩoyaga ndawa ya nĩ andũ aigana mena mũrimũ wa mũkingo nĩ andũ aigana marakorwo makĩambukizwo mũrimũ wa mũkingo mwaka-inĩ maũndũ ta macio yani nĩ the overall data not data ĩrĩa ĩngĩũka harĩ we wĩ mũndũ kĩũmbe. Thank you muno nĩ ũndũ wa kũkĩigua nginya mwena wanyu na woni wanyu na ona kũkĩnyita mbaru ndeto ĩno yothe. Nĩ tũingĩre ũhoro wĩgiĩ mĩgomo gũkũ bũrũri-inĩ ya arigitani mwaka ũyũ ngwĩciria mwaka mũhĩtũku mĩgomo ĩrĩa mĩingĩ mũno tuonete nĩ ya arigitani. Ndaigua kiumia gĩkĩ kĩngĩ Tuesday mũtirenda kũrĩa thigũkũ inyuĩ mũrenda kũrũrũngana rĩngĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ithuĩ tũngĩenda mũno tũrĩa thigũkũ na ona tũtikĩrĩaga thigũkũ ithuĩ tũkoragwo thibitarĩ-inĩ tũkĩmũrora nĩgetha mũkĩrĩe thigũkũ na njĩra njega na kũngĩthiĩ ũru mũtũkore no kĩrĩa kĩrenderea nĩ rĩrĩ harĩ andũ thirikari-inĩ matarutĩte wĩra ũrĩa magĩrĩire gũkorwo marutĩte na nĩ ũru mũno tondũ mĩgomo ĩno hĩndĩ ĩrĩa ĩroka hingo na hingo rĩ tuonekaga ta thĩna arĩ ithuĩ andũ a unions no mawohoro nĩ atĩ thĩna witũ nĩ andũ arĩa mahetwo wĩra wa gũtigĩrĩra maũndũ maya nĩ mararorwo magakorwo matirarora na ngiuga ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ngũcokie ka history nĩgetha ũmenye harĩa tumĩte harĩ mwaka wa 2017 nĩ tũikarire thĩ thutha wa mũgomo tũkĩandĩka memorandum of understanding na harĩ mbeca tuongereirwo no other than mbeca icio rĩ harĩ maũndũ merĩ ithuĩ twĩta arigitani na Council of Governors na Ministry twarĩkanĩire tukiuga harĩ kĩndũ gĩtagwo career guideline ĩrĩa yonanagia ũkũingĩra ha ũkwambata atĩa nginya ũgakinya igũrũ wa profession yaku harĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ twarĩkanĩire nĩ atĩ CBA tũgũkorwo tũgĩsaini hĩndĩ ĩyo tũgĩte tũgũsaini within 90 days igikinya 2019 ngwĩciria nĩrĩo twagomire wa mbere igikinya 2021 tukigoma rĩngĩ na hagĩkinya handũ nginya magĩtũtwara igoti-inĩ igoti rĩo rĩene rĩ kũrĩ mwaka wa 2023 August nĩ makorirwo makĩruta directive na makĩra employers mũikare thĩ na andũ aya mũkorwo mũkĩrĩkia CBA makĩrega gwĩka ũguo 2024 rĩ tũgĩthiĩ mũgomo tondũ nĩ maregire gwĩka ũrĩa igoti rĩrauga na tũgĩthiĩ thikũ ta igana rĩmwe igoti rĩo rĩene rĩgĩtwĩta na rĩgĩtwĩra tũikare thĩ twandĩkanĩre agreement ũrĩa maũndũ macio megũkorwo makĩrorwo tũkĩandĩka tũgĩcokia igoti-inĩ ĩgĩtuĩka court order maũndũ macio tũgĩte CBA ĩkorwo ĩgĩtuĩka signed by October mwaka mũhetũku na yathiĩ mũno mweri wa 12 kana December maũndũ macio matiekĩkire maũndũ ma promotion tũgĩte by 1st September maũndũ ma UHC na Global Fund gwĩkĩrwo contract iria cia gũtũra kana permanent and pensionable tũgĩte makorwo magĩkwo by the 1st September maũndũ maya matiekirwo nĩ tũcokete na tũgakorwo tũkĩgeria kwaranĩria na ta mwena-inĩ wa thirikari nene ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩ CBA tũgĩikarĩte thĩ tũkanegotiate tũkarĩkia SRC nĩ maheanĩte the necessary approval tũkĩrĩkia nĩ twasainire yetereire signature kuma mweri wa kenda thaa ici twĩ December metha-inĩ ya CS ĩkoragwo yetereire signature ndarĩ ona mũthenya ũmwe tu tũngĩikara tũsaini na nĩkĩo rĩu hakinyĩte handũ tũkona nĩ ta hena matharau mwena ũrĩa ũngĩ wa Council of Governors nayo nĩ twamĩtindĩkire mwaka ũcio mũhetũku rĩrĩa igoti rĩabuataga na tũgĩtigia maũndũ merĩ tu na harĩ maũndũ macio ũndũ ũmwe nĩ wa risk allowance already SRC nĩ heanĩte approval ya national government ndĩngĩgĩcenjia na ũhoro wa kerĩ warĩ rĩrĩa ĩranjĩrĩria no cio ti ũndũ tũngĩkĩremanwo no tũkoretwo tũkĩmandĩkĩra marũa kuma Januari tũkĩmera tũcoke metha-inĩ tũrĩkie matirĩ macokia na nĩkĩo tũrakinyire handũ tũrauga kũrĩ tarĩki 2 mweri ũyũ rĩ tũkĩheana wiki 3 na twaheanire wiki 3 tondũ tutirenda gũthiĩ mũgomo tũramahe ihinda rĩiganu nĩgetha makorwo makĩrĩkia tondũ ũyũ nĩ ũndũ tũngĩrĩkia na mũthenya ũmwe thikũ 2 watho ugĩte tũheane notice ya thikũ 7 ithuĩ twaheanire maita 3 moguo nĩgetha tũmahe ihinda na wiki ĩroka Jumaine rĩ
nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ maandamano. Yes. Na maandamano maya rĩ nĩ makũgeria tũtigathiĩ mũgomo. Tondũ kwĩna summit ĩroka mũthenya wa Jumatano. Na tũrenda twandamane nĩgetha twĩre nginya president akorwo akĩmenya maũndũ marĩa marenderea. Tũmere ithuĩ tũtirĩ na bata na mũgomo na twĩre Kenyans nĩgetha mamenye atĩ maũndũ marĩa meho ti maũndũ mangĩrema, tondũ nĩ maũndũ mamwe marĩku. No mũndũ ũregete gũkorwo akĩrĩkĩrĩria na nĩgetha tũngĩgakinya gũthiĩ mũgomo rĩ, andũ aitũ makorwo makĩmenya atĩ thĩna nĩ andũ arĩa macagũrire nĩo matarĩ na bata nao, tondũ rĩu nĩ hakinyĩte handũ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Na rĩu maandamano wa cira mwagĩthiĩ wa kerĩ maandamano maya tũgĩcemanagia na kũu street-inĩ mũgakĩandamana mũkaria na tũkona nginyagia thirikari rĩngĩ nĩ yakira. Ĩngĩgakira nĩ ikinya rĩrĩkũ mũkuoya? Already kwĩna notice ya mũgomo na mũgomo ũyũ ũkanjia tarĩki 23. Ũguo angĩkorwo twathiĩ maandamano matigakorwo makĩrora maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora rĩ, ithuĩ gwakinya tarĩki 23 tũkaiga mĩrothi. Na rita rĩrĩ tũrauga gũtirĩ agreement ĩngĩ tũrandĩka. Twandĩkire agreement ya 2023 tukiamend 2024 na ĩgĩcoka na addendum ya gwĩciria around January this year. Na turauga tutigũcoka hau, gũtirĩ kĩndũ tũrandĩkanĩra. Ongorwo nĩ CBA tũsaini tũtware igoti-inĩ ĩtuĩke registered o ũrĩa kwerĩtwo. Maũndũ marĩa twaugire mekwo kũringana na agreement ma implement. Koguo ithuĩ kĩrĩa tũrauga nĩ atĩ tũrageria mũno tũtikaume, no tũngĩkauma tũtigacoka gũikara thĩ atĩ tũrandĩkanĩra agreement ya implementation, tondũ already ĩyo nĩ twandĩkire na igoti-inĩ. No na he mũndũ ũngĩkorwo akĩũria haha, ta rĩu Ndirango wa Ivon kuma kũrĩa Nyahururu nĩ ekũnjũrĩtie kĩũria kĩa Karo ũyũ takoragwo agĩthikĩrĩria arigitani hingo ciothe no mĩgomo, hingo ciothe no mĩrũrũngano. Nĩ tũronire arutani a university mũthia na marakorirwo magĩthikĩrĩrio nĩ thirikari. Tugaga thirikari rĩ, thirikari tugaga nĩ tone deaf. Gwĩ toni ũngĩmĩarĩria nayo rĩ ndĩngĩkũigua. Na nĩyonanirie atĩ language iria maiguaga no mũgomo tu. Tondũ ingĩkũrehera marũa marĩa twandĩkĩte ngwĩciria no makinye haha, gũtirĩ ona irũa rĩmwe marĩ macokia. No hĩndĩ ĩrĩa tũraugire nĩ tũragoma, rĩu nĩ tũrona tũkĩandĩkĩrwo marũa, etererai nĩ tũgũikara thĩ twaranĩrie. No mwaka mũgima tũtũire twandĩkaga marũa rĩrĩa gũtarĩ na pressure, gũtirĩ mũndũ ũtwĩraga tũikare thĩ. Na nĩo matũtwaraga mũgomo, ti atĩ nĩ mũgomo twendete. Ithuĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte thibitarĩ, tũgakorwo tũkĩrora arwaru aitũ na makauma marĩa honu na marĩa akenu. Tũiguaga wega mũno tondũ ũguo nĩguo twehitire, na ũguo nĩguo twamũrire tũrenda gũikara maica maitũ. No nĩ hakinyaga handũ magatũma haritũhe mũno, na hagakinya handũ atĩ rĩu no nginya tũthiĩ mũgomo nĩgetha andũ aitũ mone right yao, mahote gũkorwo makĩenderea na wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ũndũ wa kerĩ rĩ, njuge atĩ nĩ tũrĩ gathĩna twĩ ta bũrũri. Tũrendete mũno kũrora outcome, no tũtiroraga the inputs. Na ũngĩrora across the sectors cia social security, tarora mwena-inĩ wa borithi, tũroraga mũno cases cia crime, tũroraga kana nĩ marahota kũruta wĩra, but we rarely look at andũ aya rĩ tũmasapotete atĩa nĩgetha maikare wega. Nĩ tũramarĩha ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tũramahe living conditions ũrĩa ciagĩrĩire. Nĩwona nyũmba imwe cikaragwo nĩ borithi. Tarora arimũ, twaragia mũno nĩ cukuru irĩkũ ireka wega, gĩthomo gitũ kĩhana atĩa. No nĩ hinya mũno ũigue gũtarĩ na mũgomo atĩ thirikari nĩ ikarĩte thĩ kuga arimũ aitũ rĩ nĩ marĩhagwo ũrĩa kwagĩrĩire. No na ithuĩ noguo gũkoragwo. Ũngĩrora mwena-inĩ wa health, ũkũigua summit nyingĩ mũno, ona nĩ ũkĩonaga nĩ kũrĩ mĩcemanio mĩega mũno nyonaga ĩgĩkĩka kũrĩa kwa deputy president, na nĩ mĩega mũno ya kũrora ũrĩa tũrathiĩ na ũgima wa mwĩrĩ harĩ andũ othe kana UHC. Nĩ hinya mũno ũkore subject ya human resource ĩkĩarĩrĩrio kuga nĩ iganu, nĩ mararĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tũratigĩrĩra kĩrĩa occupational health and safety yao nĩ njega, mentally mahana atĩ andũ aya maratũthondeka. Nĩ tũrĩ gathĩna kau twĩ ta bũrũri, na tũtangĩcenjia rĩ
Yes. Turore andu aria maratuteithia gukorwo makiruta wira uyu nigetha tuone outcome mwena uria ungiri. Nikio gitumaga maundu mathie macokete thi tondu muruti wa wira atwikaga demoralized. Akona thirikari ndiri na bata nake quality undu ucio igathie icokete thi. Kia mwisho bwana Wachira nigetha tutirihe ndereti itu hwaini wa muthenya wa umuthi kuri thirikari ringi ritana rianyu rinene niriku mwita ruhonge ruothe rwa urigitani. Undu uria ingienda kuga ni atiriri, wa mbere ningienda gucokeria president witu ngatho tondu uhoro ucio wa gukorwo makiaraniria na US ti undu munini. 206 billion ti mbeca nini. Ona ithuĩ mbeca iria turacanga chief ciothe ciroka 133 billion. Koguo ici nĩ mbeca ciatuĩka injected kwa health, nĩ mbeca igũkorwo igĩka wega mũno. No ikĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ harĩ tũũndũ tũnini haha thĩ tũratũma twage gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũgima wa mwĩrĩ harĩ andũ othe. Na nĩ tondũ harĩ system itararuta na harĩ andũ arĩa mahetwo wĩra matararuta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atigĩrĩre atĩ andũ arĩa ahete wĩra wa kũruta kwĩna monitoring njega ya gũtigĩrĩra nĩ maramenya nĩkĩ kĩratũma andũ aya makorwo magĩthiĩ mũgomo. Nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ahete wĩra ndakoretwo agĩkinyanĩria maũndũ marĩa magĩrĩire. Na tondũ kwĩna summit mũthenya wa Wednesday niĩ kĩrĩa ingĩkorwo ngĩũria president na governors tondũ nĩo magakorwo magĩkinya hau rĩ, maũndũ marĩa tũrauga nĩ maũndũ mahũthũ, nĩ maũndũ igoti rĩkoretwo rĩkiuga ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ. Tukorwo tũgĩsign CBA, makorwo magĩconfirm UHC na Global Fund nigetha twenderee na wĩra ũyũ gũtarĩ na thĩna. Thengiũ mũno Peterson Wachira kuma kũrĩa gwaku nĩ ũndũ wa kahinda gaku hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũgayanaga ũgĩ waku na ceceni ya Inoro TV. Mwĩroreri wa Inoro TV, hau nĩho tũgũtirihĩra ndereti itũ ũndũ ũmwe na gũtiriha mohoro ma Inoro thaa ithatũ. No ũkĩririkane tũtirĩkĩtie, Martin Mũnene nĩ aracokereria na thandĩ cia kiumia. Niĩ kuma kũrĩ niĩ ndaumagara, tũcemanie kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire. Ngai wa muoyo akwende na athiĩ na mbere na gũkũrora na mũno makĩria thĩinĩ wa gĩbindi gĩkĩ kĩa mambura ma thigũkũ. Twĩrore mũno makĩria na ũmenye mũtũrĩre nĩ waku, wĩmenyerere haku hau hangĩ ũtigĩre Ngai. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph, ũgĩe na ũtukũ mwega.